kũrana ngeciria muthenya waku ni urathii na mbere wega nyambe ngunyite ogeni guku channel-ini ino tuthomagirwo magatheti kuma kuria gwa Kameme no muthi ari muthenya wa kiumia ngeciria atiriri ndoke turore megie mucii turore ciuria iria irakoretwo cikiurio wiki iyo irahitukite tondu kwiragwo micii ni ndogo na gutiri mundu utari mucii na gutiri mucii utari challenges ciaguo na ungithikiriria maria marorio ni micii iria ingi no uhote gwithondeka challenge iria cie mucii-ini gwaku. Video no yari ya muthenya wa Thursday mwaka ucio urahitukire ni yari show ya muico koguo we wa misre show ino you get a chance to listen to it channel-ini ino ya Kũrana. Undu uria riu ngwenda nyambe ngurie ndagika ino ni atiriri wambe usubscribe channel-ini ino ni gukorwo wi support channel ino na njira ya mwanya nigetha hindi yothe video tene gukorwo ikiumira ni urikoragwo ukimenyithio na nduri hitukagwo ni undu ona uriku. Kenya mbiririe neno pastors uyu eguku muhure wega cia ni muthuri wake tareke inde muhe horo akoragwo efundi wa thitima ni agikorirwo kwene akihurwo ati niu ni akiri ndugu na muko ucio wene we aroiga etirwo wira agithie ati akinya akirwo ambe anywe cai ati hindi iyo akinywa cai kwagirire andu mena mabanga mambiriirie kumuhura ati niwe ubanite mucii uyu akoiga acokire akirutwo nguo akioyo mbica na video na bara-ini icio na mbia cia gwikombo na gwitia arata 50,000 igithie mbeca ni nyonete nima no itingikinyirika tondu yari withdraw gucia mamuheire kanamba kimwira withdraw from an M-Pesa matindaga matumire ahurirwo agethecwo ritho ona thaa ici ritirona no riu ri ni arakarire na tini ndamuhurire ona ndaranjariria na aratinda akiuga egukira o uguo ahone niki ati tondu ni kuria ndiroria ciuria ngimuria atiriri wathie wira ri angikorwo wathia wira wathia guikara thi unywe cai niki no ungimenya nguo ici ni kurutwo warutirwo kana niwe werutite ahurwo ni athitangire borithi no riu ngamwira atiriri twarithia cira ucio na mbere akoiga arora mbere ni arona ndangihota go prove ona ki tondu ari kwene nima na akoiga mutumia uyu ni arona ari mubango-ini uyu wothe akoiga go prove o manehinya na thonirie gucoka kugerera ni ati na thonirie gucoka kugerera wakiri wake ramwirire atiriri ino ni thavari ya ngarama na thoni na ona wahota gukorwo kiremwo ni ku prove na wahota kwanikwo ati akona kabatige tiatigire Ngai ngamwira cira wake nduraingirana ni tari kwene waganu akandakarira no manyita message ni ndaminyitire tene bwana gatonye na Kenya benjuge hakwa muthuri ucio gwariga nima tondu bwana gatonye ni gukoretwo na ukora wa muthemba ucio sure. Na ndigociga kesi ya mbere kana na 10 ni nyingi muno no gwataririe ikinya gwa ikinyari gwatwarana na uma oria acio ngi maiga guthiaga na ngwiciria ona twanaigua andu na magageria guthaitha tuma mbeca tondu ni maikirio na aingi manyitago me wira-ini wao na nikio taguo ni thuka deliveries jira na kia kwa mutikaingire mucii kwa mundu tondu andu ni matrapagwo sure na riu ri nguga atire mutumia uyu he handu akinyaga ugathikiriria kio tondu muthuri uguo othe iga wina uma na kihoto akaiga ni maciro wa utwara na mbere ni ndari na evidence na ni mayese na besha withdraw no ruri ningi ne gwitigira tondu ndu andu amangi mwika atia na nyamu eto na video ri no amatindike acoke atwaro atangathwo ini na ikio mekaga uguo mwaga video niguo macoke maika ati no magutangatha ni njui uguo ni gwikagwo na riu mutumia kinya hau tondu surely consistency ya ndeto yake uria muthuri cio gatagiririo horo wake wina uma ukinyie hau reke hau hangi muthuri ahone reke muhonie ngoro na heka undu athoma ati athi kwene ri ndari nyuaga cai no menye kaingi andu amai kuhe cai makomokite na wega muingi muno abo nyuaga cai wa mure tucaritie kwa service ri koguo ngimu blame ati andu ngikuwa muthuri uyu mutumia no tara understand no ruri itikira gukua ndeto uguo kwirite hau ndi niguo hena ungumanio na munyinyi
Okay. Pastor Julius, mutumia we aroiga aralega gutwaithia ciro yo na mbere niki ati aroiga ciro yo ni ukumurehera thoni na ni ekuremo gu proof kiugo cia mutumia arona ai. Ndamenya he undu umwe ngauga haria ndrona hena umari andu aingi makoragwo na ndeto teno matithia ku report ni mahurwo. Sure. No we ni athire borithi akireport kuonania atiriri hena uma withini wa undu ucio na setup ici cikuo na ni mundu no korwo wanageria gukorwo na relationship nake akarega koguo riu akona mundu no ndimu setup number 2 agakorwo ni mundu uikaine ena mbeca koguo aga setup agatuika setup niguo arute mbeca icio tondu ni kuona icio etirio ni ari nacio koguo ni mundu woe ena mbeca tondu andu aingi na akuhurwo ri ona matingikinya borithi in fact makira uguo number 2 ri ugakora haha ri ti muthuri wa mukorerera ni kiundu kiuganize tunginya kwina mikora ina hiu na ndu koguo ni kiundu kibangitwo wega ti mundu ingira ha thiini ri mumwire hinahi ni wega ko da report borithi at all no njuge no ko hena ka relationship no ko report is a sign mundu ucio dai na undu ucio sure ko nimekolete munataka kwa muhujia akungoyagira miaka igana yo hujia kiro ni mutumia oi actually on an anathikanitha like once twice uguo niĩ nĩ ngũkũhe mbeca na ndariganĩrwo ũke mũciĩ athia korire nĩ nyũmba ĩna balcony ĩrorete bara koguo yarũgamire bara areherwo akorwo nĩ mbeca kana ceki akĩmwĩra ca ndũngĩũka bara of course tũgũgĩũkatia bara pastor agĩkĩona aingĩra akĩheo mũcere mũcere wa irio tirio wa gũkoma aromire iciko igĩrĩ egiziko gya keri ataiguire nja atiriri ni akuona ngane guko kindu ta kiu akiona guoko kwa ikio nona tumina gotwa tukona na kiri ate guoko mundu iguragira na nja onire guoko ne gwa ikio na guoko ne kwambia gucaria caria gicuhi hanini akiona ni kianyitwo na uria mundu aroraga guoko akiona guoko ku kuigana kuguru guoko kunene akirigwo ne kiri ne bara ne ambia kuhurwo riu thina wokire haha nigetha amenya ni gucetwo mutumia uria amwe mucere ni athiite na bedroom abiria kuhurwo mutumia imire bedroom na kanyamu kahana kana itidress yes oimire na kanyamu kahana kana itidress riu na moragio ine nete mugwikaga ginya video ikio yo ni aroyo ena kana itidress ungigwithia andu kwa mutumia akiriki mucoro-ini uyu muthuri ahurwo ni ndakimuikirie kiria ndae nakio tondu erirwo kombando na ni agikomba kombire no ni akihura hurirwo we na target itagetaga andu aria mako very innocent andu aria especially ucio igwa andu a wira koguo wetwo wira handu ri thie tia guikara thi kunywa cai anajia matie gukinyira mbia mundu wa gukurathime gucirehe ine kanitha-ini haria kigongona-ini niguo ai mbeca cia kandu tiga anyway ke twambe tutithie hanini tutanaingira kiuria-ini kiu kingi nguririkanie o ringi guku ni gwa kurana na ndenda nguri na njira ya mwanya ukorwo ugisubscribe channel-ini ino tukurehagira content ta ici iria cia nyita thinga wiki iyo irahitukire eni reke tuingire riu kiuria-ini kiu kingi yes mutumia wakwa ni ari na affair na kimwana o kinini tu kwaga mutugo biu na kunyarara no thutha wa mutaratara muraihu ngimuohera no thina ni atiri kimwana giki ni gitumite njambe muno ndiciragia gukihura bara gitari kiona coka ngoiga ndige na ngeciria ona ni kwigana kiganaga muno tondu na ingihituka haria maikarite mangethetie ni wonaga othe mehugura kundora no kona ni mararia ona ringi ukona tumitheko ngira mutumia atiriri ni tuthame guku tukambiririe fresh ni ararega gatauni gakari nowe wi salon na nene na iwira muno akoiga atiriri ati kana egute goodwill ya miaka 10 na kindu na wira wa mbeca nyingi athia akambiririe zero twike atia na ni guku ni ndiraigwa ndingeikara he maundu amwe mbona gatonye metagwo the price of infidelity mutumia uyu ri ni aconorithie muthuri wake
no we ndarenda ku lose nĩ ũndũ wa biacara nĩ ndĩ mũthuri Kengwĩre ndingĩikara handũ ndaconoka every single day nĩ gũthama tũngĩthama that is the truth ona we wĩcirie ko nĩwe we wĩkĩte ũguo atĩ arahĩtũka handũ wĩna gatuka hau akaigua atumia magĩtheka rĩ makĩmũthekerera rĩ atĩ nĩwe wĩkĩte ũguo rĩ ona ndangĩtĩkĩra gũikara kũndũ ta kũu kwa mũndũ ũcio mũtumia ũcio nĩaraga kuoya ũritũ wa mũthuri wake ũrĩa agereire nĩamuoheire no nona andũ aya matirĩ hĩndĩ magatiga kũmũthekerera kana hũre kĩmwana gĩkĩ ona ngĩkĩhũra rĩu kuohera rĩ kuohera rĩ gĩjĩka maũndũ ta macio gĩcoke gĩthekagĩrĩra atĩ bara ko ndirĩ na ũngai rĩ nĩngĩamba gũgĩtimũrithia na kũu thutha ũguo nĩ mwĩre nĩ gũkũ nĩ ũthama rĩu athame gũkũ nĩ ũthama kana agĩte hau mwĩte mwanake ũcio mwĩre nĩ ndakũhe warning ndakuhe warning nĩ ngona rĩngĩ ũgĩka ũguo no gũtheka ti crime ona gĩgũkũria nĩ kĩreka ona nĩ maraiga atĩrĩrĩ rĩngĩ wahĩtũka makahĩũra magakorora ona matirathi no rĩ menya nĩ kĩo ũrĩa wĩkĩte koguo na mũtumia nĩ confessire nĩ marĩ nakĩo koguo rĩ nĩona tikĩmwana nĩ atĩrĩrĩ nĩ ta ona aratakĩo nĩ kambogi kau gothe niĩ Kengwĩre as a truth as a man ndigĩikara kũu ta kũu ndigĩikara saluni ĩyo nĩ hinge nĩ gift mũndũ na gift rĩ ona ũngĩruta matatũ Nairobi mĩtware Naikuru rĩ no ĩgũkua nĩ very challenging but that is the price of ya kũhota kũrũgamia dignity ya mũndũ ũyũ tondũ mũthuri ũyũ throughout nĩ ndĩraiga ta mũthuri throughout ũtirĩ hĩndĩ akahona kĩronda gĩake tondũ as long as mwanake ũyũ hau na acio angĩ no arathiĩ agĩkagwo kĩndũ kĩrĩa gũthekererwo onokorwo matiramũthekerera no harĩikaraga ũguo ũkaiguaga nĩma andũ acio nĩ ta magagũthekerera ona kũrorwo tu nĩ ina wohera mũndũ ndũnamuohera na maũndũ macio mangĩũka kana kuohera nĩ conditional ingiuga atĩrĩrĩ namba ĩmwe niĩ ona mũtumia ũyũ ndirona sensitive tondu we niwe warehire thĩna we wĩ mũtumia no anyita we nĩ warehire thĩna othe story sawa wĩra waku warĩ sawa athi na mbere na wĩra waku no we mũtumia kwanja rĩhia rĩrĩa niĩ wanjĩkĩire nĩ nene gũkĩra saruni yaku kũhingwo sure na rĩhia rĩrekĩire kĩhiko kĩu nĩ nene gũkĩra mbeca na rĩu niĩ ona ndĩ mũthuri ndingĩtinda ngĩmũhoya rũtha he maũndũ mangĩ njugaga atĩrĩrĩ mũthuri rĩmwe nĩ othorĩte tu ũkuoya ugĩtigithe niĩ ndiakuohera no consequence ndikũrĩhĩra niĩ kuonaga imwana haha cigĩthekerera rĩ atĩ tondũ wa wĩra waku na we nowe warehanire na thĩna ũyũ rĩ na ndũĩ kana hihi magatheka tondũ marĩ ũrũmwe ndũngĩmenya nĩ ngiuga atĩrĩrĩ wenda ũguo Pastor Julius aiga wenda rĩ twĩkorwo twĩ Nyahururu ingĩ mũgeni ũkangora Mũrang'a na niĩ nĩ ndamove na ciana ciakwa waigua ũka kũiga wĩra kũu nĩ wega waigua gũtigwo na mwanake ũtigwo nake tondũ rĩmwe no mũhaka mũndũ onake akaruta stand tondũ ona nĩ ngĩrigwo aragega kuma kũu nĩ kĩmbwana gatonye Yesu ĩga nĩ ũnyitĩte ona kĩhiko no kĩanyitĩte na nĩwe wenyenyia mĩthingi na gatagatĩ gacio kĩhiko kĩ bata makĩria na tondũ nĩwe wenyenyia rĩngĩ kwa rĩu niĩ kũrĩa ũkangora rĩ wenda gũthi na mbere na kĩhiko rĩ utanipata hapo nyũmba already nĩ ngomborete gũkũ ndikorogeirwo simple I agree. Haya, ketutithi o hanini tu ino nĩ mĩtambo ya Kameme FM. Na nĩma wendo nĩ ũrĩ ruo CDM kĩratũ nĩ inaga akauga atĩrĩrĩ wa mwene nĩ arĩ ruo o ta mũrimũ wa ũtukũ atĩ mbũriti yarirwo nĩyo ĩhũgagia mwene gũkũ nĩ gwakũrana ndagĩka ĩno rĩ ngũria na gĩtĩo wambe ũsubscribe channel-inĩ ĩno ukorwo uni supported na njĩra ĩmwe nene mũno hĩndĩ yothe video tena gũkorwo kiumĩra nĩ ũrĩkoragwo wĩ wa mbere kũmenyithio njathikagĩrĩria mũthuri wĩho ndiarikana rĩtwa rĩake no araugaga atĩrĩrĩ atĩ njuĩrĩ ici cia mĩndĩga ciĩkĩragwo nĩ anake na anake magĩkĩra njuĩrĩ icio monanagia atĩ
yarĩ ishara kana yarĩ kĩonereria kĩa niĩ ndirĩ mũndũ, na agĩa mũndũ ciambaga cikenjwo, tondũ gũtuĩkaga njuĩrĩ icio cia mĩndĩga nĩ cionanagia kaũndũ keho kana mĩtugo ĩtarĩ mĩega. Reke tũcoke ciũria-inĩ tũthiĩ na mbere gũthikĩrĩria ũrĩa mĩciĩ ĩkĩhana. Aya, reke tũcokererie ciũria-inĩ iria twĩ nacio, na ngũcokereria na kĩũria gĩkĩ. Pastors mũrĩega? Tũrĩega mũno. Njĩrai atĩrĩrĩ, haha batiĩ kana njagĩrĩirwo nĩ gũtua atĩa? My wife tũhikanĩtie mĩaka 4, arata ake nĩ njũĩ erĩ na mamwĩtaga ndege, rĩmwe makamwĩta wa ndege, nagetĩka athekete mũno from ear to ear. Ngĩmũria atĩrĩrĩ, magwĩtaga ndege nĩkĩ? Akĩnjĩra atĩrĩrĩ, no marĩtwa ma airĩtu. Atĩ ona niĩ ndingĩririkana rĩtwa rĩrĩ rĩoimire kũ, ngwĩciria no karĩtwa gokire oro ũguo. Niĩ ndikĩrĩ na ũhoro, ngĩgĩkira na ngĩkiuga nĩ sawa. Rĩu mũgĩtĩkie ndege yarĩ boyfriend yake Mũnjaruo, na to boyfriend nĩ ta kũhikania mahikanĩtie, tondũ maikarire nyũmba ĩmwe more than 3 years. Na rĩmwe nginya nani gĩitherũ, imagine ngamwĩtaga atĩrĩrĩ, wa ndege rĩu to nĩigua netagwo wa ndege, kamwĩtaga wa ndege. Rĩu anjĩra atĩrĩrĩ, it's my past, nĩ past. Araiga nĩ past na no retwo ndege. Ũyũ nginya akĩmũrania ũguo rĩngĩ amwĩtaga wa ndege, akamwĩta kumbe aramwĩta wa nawe yes. Ngwĩciria nĩendete ndege na wenda maindaga gwĩtanywo na ndege ya Kĩnjaruo. Nĩ kũrĩ? Nĩ kũrĩ. He mũndũ twarĩ nake campus wetagwo ndege. Kaĩ ũcio? Ũcio nĩahikanĩtie magika maitũ. Rĩu rĩ, ingiuga atĩrĩrĩ, ũndũ wa mbere rĩ, Mrs. Aeroplane Mrs. Aeroplane rĩ, nĩendete Mr. Aeroplane. No ngũciria nĩ Mr. Aeroplane watigire Mrs. Aeroplane. Nĩ gũtigwo atigirwo, no atigirwo bado amwendete. Ndege athire hang-up cia ndege. Koguo tondũ mũndũ ũtendete na mũndũ mwatiganire na mũndũ mwĩna gap ihinda rĩu rĩ, ona ũrio ũranjĩta ng'ania nĩkĩ? Sure. Rĩu nĩ njĩtagwo wa ng'ania. Ĩno nĩguo ngĩmeraga. Rĩu nĩ ndaimire ndege, rĩu njĩtagwo hihi Kamau kana njĩtagwo Njũgũna. Nĩ angĩkĩmeraga ũguo. No nĩ gwĩtĩka, koguo ngwĩciria nĩendete ndege association na aeroplane. No ruto nĩ gwathire rĩ, akaigua ndakwenda kuga mũthuri ũyũ pole, tondũ ndũramenyaga ũraheana mũtumia waku kwĩ ndege. Na rĩu to no akĩmenya rĩ, he maũndũ matarĩ stress nyingĩ mbona gatonye. No kĩmwe kuma rudikana kiugo gĩtanio na ndege. Gwenda wetwo wa ndege ũkaiga njĩtagwo wa Gĩthuku for example. Hiyo story icio hivyo, tondũ rĩu rĩona mwatira hau mũkĩgucania rĩ, gũtirĩ ũndũ gũcenjia. No meno njũria kĩũria. Gũcenjia kĩ? Pastor no na kĩrĩ nĩ ma wa Mr. Aeroplane hĩndĩ ĩyo, na nĩ matiganire na aeroplane. Ndege yombũkire. Ndege yombũkire. Na stress yake. Ndũrie kĩũria. Probably makĩmwĩta ũũ rĩ. No akorwo na public, no akorwo makorwo na ndege ũyũ. Asa tiga gwĩciria. Ndege no kabotige uretwo wa ndege bado. Na ũgakena ear to ear. Nginya ũgatũma mũthuri waku akenage gwĩta wa ndege atekũrealize wa gwĩta wa mũndũ ũngĩ. Could there be a possibility? No kĩendere ũria. No korwo nĩ kaũndũ athiaga na mbere, koguo aya ũguo na makĩta no guo rĩ, nĩ maramenya ũrĩa maretana, tondũ it could be possible. Code word. Korwo nĩ code word. Korwo nĩ coded language yao. Ningĩra kũmenya mahikanĩtie mĩaka igana na mũthuri ũyũ. Mahikanĩtie mĩaka 3. Atigakorwo ndege bado arĩo in the vicinity. Ndari ya boka. Ndakona raruma. Kana no alandaga. Maybe ndege still lands. Na ga take off. Nĩ wega gũtuĩria ndeto ĩyo. Ningĩmwĩra haha ũndũ ũyũ ndienda kũhũthia ndeto ĩno. Rĩu weta imagine korwo nĩ mũtumia ũcio aiguage wĩtagwo wa Nyambura.
acoke a discover Nyambura Nyambura amba utige he undu uta no nderetwo muthuri uyu ngukwira atiriri twiria amba utige kuhuthia nde twene oguo na mwana wambe urege ti wa ndege ugacoka mwita oguo ucoke utwirie wike investigation yaku umenye kana ndege ari o area aiko ndari o area ri then resort to the first advice iri yaku atiri kuma muthi ni ndikana igwo gitwa wa ndege no ni funny sure ni funny uli ono uli ndege no ikoragwo ku no ngikigwe America no ko ukimenya they safe no Mundu wa America na ndio ugithora makome na online relationship. Onatiga oguo no ngithia mukawa. Ongigua no kora maruta wira. Kiria kiu kiradirikania atiriri ati hindi amwacamania na mundu body count ni matagi mundu akwire yakwa ikirite kindu ta 20 30 na 40 any generation ya thiko ici ndiri na ithero ni gucamania na mundu akwire na 20 riu gakirigwo atiriri body count ni matagi kiu tikio kiria kiria ngoreka comment house how comment section ini na angikorwo ni uthikiriirie tabarira eno ngina ndagika 10 na nduri ura subscribe kaiguririkania ukorwo gi subscribe channel ini ino tondu the video teno ikoragwo ikiumira ni uri ikoragwo wi wa mbere kumenyithio ririkana turathikiriria ciuria ciegie micie kuma kuria gwa Kameme FM reke riu tuthie na mbere na guthikiriria ciuria icio ukiuria giki pastors yes they monoku okay glory to God muthuri igite wira wa kirabu riu ri ndarari kuo akajina arora sales ni araiywo tondu sales ciithi muno atethie ho ni kunjira uria ngwika nie ngirega ndingitukania na maundu ta maya na ona kiga kirabu giki nie ndiendaga aige atwarite ithe India thibitari kuko ni kundu maikaraga akanagena muno ati ndirareka tuiywo na no thie kirabu anjira uria ngwika na aikaraga thiko 21 maikaraga thiko 21 India acoka okire negenete muno ati ndareka wira witu ahane kayo guthira ni undu wa kuiywo ati ndiri hakiri kijiraga ndikire wake ni DOA no igaga manager all through edagia njohi na nyama ciake kirabu giki anjiraga thiire kiritwa ri uruguko ati tondu ni gikoragwo na airetu mainaga matari na nguo ciothe Friday igiathire ati a pastors na nikio ni itari ndenda kumenya uria guthiaga kirabu-ini kiu riu aranjirire ndi mundu useless na ndire na uteithio kuri we na niona kiria ndina kio ni roho wa thina ndamwira witikio wakwa nduranjitikiria koiga atiriri kae witikio ucio gwitikagiria tu o kuria mbeca ciumite kirabu witikio ucio ndugukanie nginya kuriaga mbeca iria ndoka nacio na maundu mangi ta macio pastors anacoka roiga ati ithui na pastor witu na ashirika othe ati tugathie kwa ngoma na maguru na gigatukora kuu ni akamenya ni ahitia kuu ni kwa ngoma civi kuma ndio ndari ajariria na ndaragura kindu nyumba ndageria kumwariria ri ajiriria atiriri ati ndakanyenda ringi ndi wa cult na ndigane nake Julia kiulia bona gatoni aigio ndarakorora we rohore we naguo ni wa thina mwina pastor na pastor acilikothe mwathi kwa ngoma nyina maguru kwanja yuli we araiga atiriri ni muthuri ya India gutwara baba wao ni murwaru gucia ena system ya ukirora sales kana ni akiragia na manager of course maundu ni mahuthire arora tondu ni uria guthiaga akamenya apana aya marende indo ciao ingiuga atiri bona gatonya ni ndi mutumia uyu ri ingitikia Ngai andathimire wira wa moko makwa tondu ningi utiri undu muritu ta ukiuga ni ndi muhonoki niguo na ni wega ithuothe ni tukihonokete no ningi ri ona nduri na kindu gakirehe mucii muthuri uyu nikio ngwiciria gaigua murigo
wanyita akiũrĩaga ciakwa no ona korona akĩathia thoko kana kũrĩa kũngĩ agoka akendio na tũmĩtumba kana tũwaru kana kĩ angiona ni ndĩna ciakwa Ngai wakwa nake nĩ andathimĩte nĩ wega hakagĩa na evidence atĩ Ngai waku nĩ agathima wĩra wa moko maku no ndũngĩikara mũciĩ nake akũraga thũkũma tondũ mũthuri no egũteta no nĩ ngũmũsupport haku enda gũthi kĩrabu tondũ wĩtĩkio waku ndwĩtĩkĩrĩtie na rĩu kũrĩkorwo wĩtĩkio wa mũthuri ũyũ nĩ mwĩtĩkĩrĩtie athi kĩrabu-rĩ ningĩirie mũthuri caria mũndũ ũngĩ your brother kana mũndũ o ũngĩ na mũthuri nĩekĩte wega nĩ gũtwara ithe thibitarĩ tiga wetha mũndũ ũngĩ ũngĩhota kũrũgama in your place tondũ niĩ ndikũrũgama mũtumia ũyũ nĩ arũgamire wĩtĩkio wake no rĩo wĩtĩkio-inĩ ũcio-rĩ nĩ etĩkie Ngai onake agathima wĩra wa moko make o kanyamũ karĩa egwĩka eke na Ngai akagacĩrithie tondũ nĩguo Ngai ekaga Ngai ndagathimaga tũhũ Ngai agathimaga wĩra nĩguo nake mũthuri ũyũ nĩ atĩ Ngai ũcio nĩ mũrathimi tondũ kĩugo akiuga Ngai wao nĩ wa thĩna-rĩ nĩ kuona agakĩona atĩrĩ you are bringing nothing angĩona kiuga Ngai nĩ wa thĩna nĩ kuga atĩrĩrĩ ũyũ nĩ wĩra witũ ũrareka tũthĩne na tũiywo so ũratũcokia harĩa tũrageragia kuma that is number one nĩ kũmwĩra aramwĩra atĩrĩrĩ ndĩnakũhũrĩra thimũ ngakwĩra nĩ kũiywo tũraiywo aroiga atĩrĩrĩ andũ aya marendia nyama ciao gwĩcia nyama no ciywo tondũ mũndũ egũthinda gũrĩkia agũre ng'ombe yake acurie endie agakwĩra yaku yarĩ o nuthu whatever agacoka akamwĩra atĩrĩrĩ niĩ ona ndirenda wĩke maũndũ thiĩ wĩke ũrĩa ngũkwĩra to kwenda geke stock taking Bwana Gatonye stock taking nĩ mũthenya I ask you a question reke tũtuĩke realistic assuming hihi ndĩna mũndũ witũ hihi waigĩte kĩrabu ta kĩu for example nĩ athiĩ gwĩtwara mũciari-rĩ no ĩtuĩka gũtikĩrĩ-rĩ ndiĩke rĩu niĩ nĩ mwakora ngĩka stock taking ndĩmwĩre niĩ ndĩ gũkũ tu stock taking kĩrabu ũgĩkona ka wabici ka manager muone rĩu ngiuma kũu nĩ ngũceka ngĩceka tũiritu tũrĩa tũraina nĩ tũigana tondũ rĩu nĩ tũrĩhagwo na arĩa nĩ igana tondũ nao nĩ marĩhagwo no niĩ-rĩ no athiĩ mũthenya reke ngũre matanambia kũina hwaĩ-inĩ mũndũ eka stock taking hĩndĩ ĩrĩa wĩra wĩ mũhiũ ĩndo nĩguo mũndũ athiĩ akona rĩrĩ kũgathiĩ atĩa no anyita high peak season and the low season rĩu-rĩ mũkũhe hau nĩ ndĩmwenia ndinyuaga niĩ ma nĩ mwendĩ mũhonoki Jesũ nĩ mwathani no rĩu niĩ nĩ ndĩraceka rĩrĩ kairĩa kairitu nĩ kaheo tip reke njuge atĩrĩrĩ onake mũhonoki nĩ arũgamĩre kĩhonokio gĩake and I support her no kĩrĩa ndĩraiga nĩ rĩrĩ nawe ikara na mũtũrĩre mũthuri ũyũ kuona atĩrĩrĩ kũna hena umithio wa ũhonokio aya eke njũrie Pastor Julius mũthuri araiga atĩrĩrĩ bas nĩ ndagĩtĩe ũhonokio waku na wĩra nĩ ũragĩharire na tondũ mbeca ciakwa cikiumaga kwa ngoma-rĩ gũtirĩ kĩndũ ngũgũra rĩu ciana gĩthomithie na rĩrĩ na njega tondũ nĩguo amũria atĩrĩrĩ ũkĩrĩaga ici ciake oiga kaĩ kanitha ũtakũgiragia gũkĩrĩa cia ngoma no nĩ ũrakũgiria heretwo atĩrĩrĩ Bwana Gatonye gũthiĩ kĩndũ ngũkĩgũra gũkũ mbeca cia ngoma itikũrĩo gwakwa basi ngomba kwĩra atĩrĩrĩ tũrĩe mbeca honoku kenjuge atĩrĩrĩ cina ũira tũrĩe mbeca ciraruta ũira no menya rĩrĩ nguga atĩrĩrĩ kiugo kĩa Ngai ndĩmũcokie thĩinĩ wa 1 Corinthians chapter 7 verse 14 njuge namba 1 mũthuri ũcio nĩ amenya atĩrĩrĩ kana mũthuri wothe ũrathikĩrĩria wĩna mũtumia mũhonoku-rĩ ũmenye he maũndũ matũmĩte ũgetĩkĩrĩka kana maũndũ magathiĩ wega nĩ tondũ wa mũtumia ũcio kiugo kĩa Ngai kiuga atĩ mũthuri ũrĩa ũtarĩ mwĩtĩkia nĩ etĩkĩrĩkaga nĩ Ngai nĩ ũndũ wa kũnyitana na mũtumia wake na the same way mũtumia ũrĩa ũtarĩ mwĩtĩkia nĩ etĩkĩrĩkaga nĩ Ngai nĩ ũndũ wa kũnyitana na mũthuri wake koguo hĩndĩ ĩrĩa mũtumia ũcio nĩ useless-rĩ ũmenye atĩrĩrĩ he mahoya ũrahoya wĩta mũthuri na ndũrĩ mwĩtĩkia kana wakorwo na merirĩria maku kona mathiĩ wega nĩ tondũ wa mũtumia ũcio hau he maũndũ mangĩ ũra protectwo nĩ Ngai ko mũtumia ũcio ndarĩ hau no korwo nĩ ũndũ wa tũirĩtu tũinaga kũu twĩ njaga tondũ sincerely-rĩ hĩndĩ ĩrĩa tarĩu ũmũthĩ Gatonye tũngiuga mwana waku ũmenye he handũ arutaga nguo akahũthĩrwo nĩguo mũndũ athondeke mbeca kengwĩra hau nĩ exploitation
Nĩma. na hĩndĩ ĩyo ũguo rĩ ũkamenya mũthuri ũcio ainũkaga mũciĩ na ndarĩ ona ũru ndaramenya atĩ etĩkĩrĩte kwĩ Ngai nĩ ũndũ wa mũtumia wake koguo rĩ mũtumia ũyũ rĩ nĩ kĩrathimo kwĩ mũthuri. Namba 2 rĩ njuge atĩrĩrĩ mbeca ciothe ũngĩthoma thĩinĩ wa ibuku rĩa Hagai rĩ gĩũkia Ngai kiuga mbeca ciothe silver and gold is mine nĩ cia Jehova. Okay. In fact ona rĩgĩaga mbeca cia ndũrĩrĩ Gentile nĩ igoka mwena ũyũ ũngĩ nĩ cia Jehova. Koguo ngĩga atĩ mũtumia ũyũ rĩ onokorwo nĩ arĩa cia ngoma ti cia ngoma ararĩa cia Ngai nĩmenya we arũgamĩte kũrĩa ũguo we mũthuri athiĩ rĩ aruta kĩrĩa aruta rĩ no nĩ ngakena nĩ ũrĩa Pastor Jane auga onawe thũkũma ciaku sure nĩguo mũthuri atige gũkwĩraga ũrarĩa cia ngoma ũkagũraga irio mũciĩ ũcio ona ũthereme ta rĩu for example ũngĩtherema ũgĩe na kĩhendi we kĩnene rĩ wĩra mũthuri niĩ ndagũthaitha ũtige wĩra ũcio wa njohi rĩ ũke ũrũgamĩre handũ-inĩ itũ tũrutage hamwe rĩ it would be better results than kuga ũrategemea mũndũ ũcio. Koguo nawe mũtumia arise nĩ ũguo nĩguo ngiuga nĩ agĩrĩirwo kũhoera wĩra wa mũthuri wake tondũ rĩrĩ nĩ tũhoyagĩra mawĩra marĩa tũrutaga na tukoiga Ngai rathima wira wa moko maitũ mutumia uyu ri na mutumia nĩ mũteithia na nĩ mũnyitĩrĩri ũguo wauga nĩ mũteithia wa mũthuri ri nĩ agĩrĩirwo kũhoera wĩra ũyũ wa mũthuri wake. In fact na ngĩhoyagĩrwo kwĩra Ngai atĩa nĩ ona ngĩhoya rĩ ngĩmwĩra atĩrĩrĩ ahoe Ngai he mũthuri wakwa wĩra ũngĩ koguo mwega koguo ahoe ũyũ huke kangũhe example a very good example with my father na my mother twarĩ na nduka wholesale na nĩ kwendagio tuge thigara mami ahonoka tondũ nĩ wahonokire mbere rĩ yes nĩ anjĩirie kũhoya na akiuga na akĩnjĩra kwĩra baba enyihĩtie nĩ possible tũtigane kwendia nyamũ ici tondũ ici tirateithia andũ na eventually my father nĩ etĩkĩrire na njuge biacara ona ĩgĩtherema gũkĩra hĩndĩ ĩyo yarĩ mbere tondũ thigara nĩ ciarehaga mbeca mũno koguo ngĩga atĩrĩ mũtumia ta ũyũ rĩ ndakahũthĩre gĩthũri nĩ atuĩke persuasive kwĩ mũthuri na angĩhũthĩra persuasion rĩ na ciugo cia ũhoreri rĩ nĩ hotaga gũteithia. I see. Also akahoera mũthuri mũndũ ahoyagĩra mũthuri ndahoyagĩra mbaa kuga Ngai mwathani mũthuri tiatĩrwo thĩaja kuga mbaa ĩrĩa ĩtagwo ng'ania nĩyo ndetega akasoma no mwathani ndoka mbere yaku no kũhoera sweet waters bar no no kũhoera mũthuri waku tondũ mũthuri waku o harĩa arĩ nĩ mũthuri waku na nĩ responsibility ya kũmũhoera ivindu wa mwera one mbia ndĩramũhoera Ngai amũhingũre maitho o ũguo pastor iga one njĩra ingĩ cia thũkũma namba 2 gũ protect mũtũrĩre wake atĩ akiumagara na agĩcoka Ngai gĩtuĩka itu kwĩ magerio maingĩ mũno tuĩka itu na makĩria ũguo rĩ mũhe mĩwani ya mbaũ tondũ tũirĩtu tũrĩa twĩ kũu rĩ nĩ magerio matangĩmenyeka test ya magĩũka kũheo wĩra rĩ maheagwo atĩa lakini na manager ndaiga atĩ nyamera no mwaka maanalyzwo nĩ maronaga nĩ physical nĩ physical attributes nĩguo mawĩra mamwe Akatonya hũthie kiugo bagaga figa sure ũthaka actually mawĩra maingĩ rĩ ona ta ũcio nĩ kuona bengi arĩa metagwo tera ũngĩkorwo hana mũndũ wa kũhũra na ngeta ati wewe na kĩrema gĩa banga ũthiũ ũgũkongarenga iro mũiro ironeka karĩ inya wĩtagwo rĩ hena kĩromo kĩa north na south unfortunately ndũngĩheo wĩra wa tera wa bengi wĩtagwo rĩrĩ basically wĩtagwo principle ya Lombroso principle wĩtagwo Lombroso he maũthiũ criminology he maũthiũ monekanaga kũingata nĩguo incidentally still of egio ĩyo ĩndĩ ĩrĩa ya gũkombera mbeca na nĩ waremwo kũrĩha rĩu karĩa ũthiũ ũrĩa wa spaghetti ndũngĩtũmwo mũndũ ũroka gũkwĩra atĩrĩrĩ rĩha thirĩ karĩa gaitũ
ule wake fangari riu nake akone ona mundu ewiga wake yes na no na maze maheano na kuringana na mundu hana physically kana bouncer unathie kuga ati no gutwika bouncer na igana coconut ta coconut na ndura smile bouncer wake kana Jerominya sio gereiro kesome tutivie tu hani Riu tutigitie kiuria kigi kimwe kia muico na kugikorwo ni ukinyite ngina haha ukirorera video-ini ino ri nyambe ngurie usubscribe akorwo nduri ura subscribe nawe usubscribe ite thengio muno ni gutuma channel ino inenehe wa subscribe no gutheremia uratheremia channel ino itu turathikiriria ciuria ciegie micie kuma kuria gwa Kameme FM gibindi gitwarithagio na mbere ni muthuri witagwo Gatonye Wambugua men gibindi-ini giake kia Arahuka reke riu tucoke ciuria-ini tucokererie ciuria-ini na turacokeria na kiuria giki pastors ndino ndurahinga twendagia bao thimiti cuma toguo twagwo twiga horo wa thimiti na cuma kuria turaga cuma ri ni undu wa kugura muno ri tukiheo kia holiday for 2 gia gukenera hindi ya Christmas ta mari reward system na nie ndimenye tondu na ti maingi ni thiaga kiganda kugura indo ici ngoragwo nduka-ini no o kiundu gigiuka oda nene mugiri wa indo ici akoragwo ari my husband ndari kuo ngithie o hau tukiaria ngiro atiriri pogezi mugithie holiday na mo enjoy ni gukorwo mwe customer ega haia ngimaka tondu na ndiaiguite ngiuria muthuri akiuga ni matuheire ngimuria utakiri wanjira akiuga ni ndirameheire ng'ania ng'ania cio ri ni mutumia maciarite nake 11 years ago na maciarite tuyo kihiko-ini giki kiario kiundu kinene we ngimuria uramuheire niki ati ndinamuheire kajokere ngimuria ngimuria uramuheire niki ati tondu ndiramuheire tondu ithuĩ no to afford guthie holiday tungienda ningi ndariagia na ndeto cia co-parent ndariagia na ndeto cia mwana uria njiguaga andu angi makigio ningi ti kindu ati ndirathire kugura cash ni kindu ndiraheirwo kwoguo ni ndiramuhe muciĩ witũ tũrĩ andũ atandatu akoiga atĩrĩrĩ ona andũ erĩ inarĩ andũ erĩ ĩngĩrathirwo nũ tũtigeu niĩ ũndũ ũyũ ũrakĩndanga biũ pastors ona no andanga biũ tondu riri mbona Gatonye hau ti gukionania mundu uyu matire mumukano uyu ni ta aeroplane ni ta ndege to be sincere uyu na cira wa Mr Aeroplane ri me handu hamwe tondu riri mutumia ri ni ya mitu okay dress yake ndimutwarite no tugure na kuria na mwana wakwa ne gukivatara mitu kana ndratwara mwana wakwa ucio makigite nake holiday actually nguka hano taboriki kana mathire na mwana wake sure reke ngure mbona Gatonye either way ini ndagiruta mutumia wambite ukaima nja ngakuohera ukigia mwana nja kironda no gitithiraga biu ucoke ucio agire mwana nake nja menyage riu Zanzibar tigivo kwagirwo ni guthie ni nie thithineire no tia muthuri wiki neri sure guko guori ha muthuri agekire undu wa kihoto abere mutumia ko hatiere na hitho ko hatiere na ungumania ko maundu mothe mari matheru na otoguo ndaigari ko ne biro ya mituka na mucereri no sawa no igiatire ndronire reke marethi guko ino ri ni kaundu atari a must ati ni awendari athi holiday is it my problem ati ndari athi holiday seriously okay. Already wego kwa muthuri wako was a holiday on its own koguo ngiuga atire guko ni kuigira kironda kirahonaga ukoga itiriria acid na muthuri ucio ni da suspect muno kana ni ari atigana na mutumia ucio tondu you taking care of emotional needs ati ndari akugia she didn't have to ari trespasser koguo ngiuga atiriri undu ni ona no angia tondu ingiraga muno na ingira muthuri ucio atiri angikonda thiete gira tigitio okay teka tucoke kiurire gikire da joke jigu opinion ya no anegire kitucoke tundu tumwe tuha first and foremost ni andu mena besha
It's okay. Hardware yao nĩ nene. Ngiona makinyite handũ kambuni ya manufacturing kama iheo ta ici. That is number one. Muthuri araiga atiriri, we can afford. Yeah, but you have not taken... Sure, ucio nĩ ũndũ wa kerĩ. Tutiũĩ kana Zanzibar kana kũ. Ona kana hau nja. Maybe nĩ kũndũ muthuri we araigua ti kũndũ niĩ na family yakwa tũngenda gũthiĩ kende mĩheane tu. He andũ ũngĩhe holiday handũ maigue ndiũĩ, I'm not sure. Number 3, huyu ni mwana wake, nima aciarirwo ari mwana wa ndugu ya ungumania, no ni mwana wake. Mwana no wa miaka 11 tondu twerwo aciarirwo 11 years ago, koguo ni mwana wa 11 years. Na ni amuheaga maundu maria mangi mothe, na muthuri ni akinya handu eciria atiriri reke ndimahe most likely tondu mwana ndegũthie ikari, na ni nyamu ya andu eriri matithie, na ni egũgithie na nyina, ona ithio atwara nyina no ariaga. Ndagora koiga mamu ao ndakanari ariagirwo hau akone ni harentiri ndiwe ni wira uri kwakihetwo ri nyina no aikaraga. So it's the same thing. Toko muthuri ona ndari na maundu macio mothe, no mwana waciarirwo mwana innocent. No aciarirwo circumstances tungiuga itari njega, but ubikati aringi ni wake muheka holiday gakogethi atiri bona gatonye. I get your point. Na nigweka Pastor Julius jigo opinion yake. No riu giki ni kiho gitu ithueri na nyita tibesha ciaku eruta muko ni kiho gitu ithueri ni ndo ni ndo anduke no turerete hamwe na ni ungejuria opinion ri wagirete kujuria niki. You get my point? Niguo ruo rwa mutumia tondu nake nenge urio atire tuheu tondu ona hi mutumia ndangiari na thina ngia consultiro thina roka riri kumenyaga yaheanirwo na hitho thina story no yothe ni hitho. Ko muthuri okire akimwe ni twaheo na tondu kimwana kiageko ke 11 years ni ngenda githi holiday ri no na ndarario rwa murio ari rwa mutumia uyu mutumia ndangiaga mutumia oke ndai handu highlight murio koguo ni mutumia koyaga holiday tondu ndarario rwa murio na arikorwo aigia thia ke sister yake kana brother yake na tondu njoti othe mangikiota guthi holiday kana na ariko ne consultate mutumia kiu gia kwaga kumwira mutumia kemenyagira ri no ta fairia mundu acoka kumenya ciari kuona hitho na hitho no iratura mutumia akoria ino ndamenya ri ni ati ungiitoi uthia na mbere. Okay. Reke jigue opinion ya muthuri wa na thira twigate we can afford it. I mean, in fact, why is it an issue? Namanya affording na afford. Muthuri haria era here thira. Not here, tondu as we can go together. Have we gone? Katothithia ohanini tu nigetha tugicokererie na kiuria gitwiga opinion ni Pastor Julius. Tugutengeria no na ihenya woni waku Pastor Julius ndeto-ini ino yothe no ni ndeto ingenda twaikarange na twamiarie tondu ina ngo nyingi no tabogwete ni iguga atiriri rimwe ngenda gucokia kiuria kwi muthuri ucio angiguirete ko ni mutumia wali na relationship na kimwana handu na gitimuthumburaga ona gutuika likia muhurite mbica ikaiga no njicikie ngenda-ini no gitia kumuthumbura acokia athii kuria wiri-ini aneane nyamute waigete ndahire kimwana kiria twari ndugu na kioi ndahire ndege tondu ndathumburaga muno muthuri angigua atia. In fact angikiraniria kuu athii ahure ndege. In fact, Gonini wakugaga ndege is a flight risk. There's a flight risk. Really, maybe he was innocent akeneana. No, da make the decision ya
umudu na gwiciria wega tondu we arerora mwenyewe bad ni kuri wa darari wa mutumia uria na wire marutanire nita kindu ta muheo 50 ona ndake angegeire mutumia 25 akimure ni ndira 25 na hare hena 25 ndahena ciakwa 25 no ri wahena reward yao yothe nona ugikorwo mari atandatu ri they would still have chosen no korwo maigeterere imwana citu igirire gutigethie kugi ha muthuri ni amikite mistake okay na ni atige ku justify da thuburagwo ni arone geterere acho ku muthuri geterere I think I made a mistake. I am sorry. Todo sincerely mutumia ni apeite ya price. Akagia hena mwana na bado mutumia ni aheo reward. Na zaka yeterere no ma afford. No me kambuni kimunegerere ni no mu afford muri atogu. No onako nikaheo kanyu gako kena muri yo. Niguo. Aya surely ona kaheo na kona gasiri githano kahe ne gakoragwo kehutia ngoro na njira mwanya. Eke tukinyie hau mathaa maitu ne mainekirira no ririkane go download chums oguo niguo tabarire irahanaga wiki iyo yahitukire na guku ni gwakũrana o ringi nguririkanie riri ni ria mico ndirakuririkania gu subscribe channel ini no we subscribe it already. Thank you very much for making us bigger. Kuma kuria gwa Kameme FM tabarira ya arahuka ngina guku gwakũrana. Reke tucemanie muthenya wa Monday ino eroka. Asante sana kwa kunipa sikio lako. Kwa heri kwa sasa.